beti no twagie rũthiomi rũkuhanĩrĩirie betie sawa mũkaramani augire atĩrĩrĩ na ira ikwaritũha mũno rĩ mũndũ nĩacokaga na matũra na igi borithi kaenda igua kwaritũha mũno inyuothe mwaritiriti ona njegea na kũrari icokaga marima marenjire ya mumo Aya Masimu wage tũririkane ndũrekana ana ũkĩrore ndina namba ya ngavana Kang'ata ĩrĩ onayo ĩ ona ni ndĩ nayo nayo mũnene tũgũtũma SMS no rĩu no kona ona nĩ mwarĩtie rĩrĩa mũico tũmaga message yakũria no nĩ ngoniĩ ndĩũkoretwo wĩ busy ndiendaga kũgia na thimũ aya ona wolele nkuri no rĩu kuoga nĩ kũgĩra mũno kuoga nĩ kũgĩrania tondũ gũgĩgĩa kuonja gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ no tume nja wa mĩhĩrĩgo kidogo tũgathindĩke o kabi imwĩnyene tũkaratĩke o kabi orere nkuri orere nkuri ya ndari ore matope rĩ ndeka tu MC aya sesi ni muyaine tesi ndio ndiko ngavana vaebu au twacemanĩtie hĩndĩ ĩmwe mũkawa-inĩ tũkĩgeithania cia rĩera-inĩ mwarimũ wa Nyĩrĩ kamũkĩ ya ciana cia Ngai karĩa mũĩ ni mũndũ njĩ no PA wa ngavana wa Machakos au nĩ twathi gũtindĩka ikamba Nyandarua no badilisha nginya ko badilisha ndũĩ mũndũ Mwathani Nyandarua ndũrĩ raini nditwa mũrĩithi nĩ arahotire nditwa mũrĩithi rĩu nĩ outgoing kũrĩa Laikipia rĩu kwĩna Joshua Irũngũ Joshua Irũngũ tũtingĩria no ithe ndarĩ kwa maĩ ini twarangĩtie cia maĩ na beti nake ũcio ena approach angle wakĩonjore nĩ araingĩrire EMP igakuyo au ũcio nĩ watogetio thaa 4 na kahora nĩ karatuĩkire kahoro kaingĩ we kahenya karanũkire kahora nĩ karateng'erire ũrĩa mathio ya nakua Fred Kĩmarire Fred Kĩmarire ndĩndĩ nyoro nĩ ũndũ wa kĩhĩka ndĩndĩ tũtingĩriganwo mwecimu ndĩndĩ nyoro nĩ ndĩ namba yaku ndĩndĩ tũrĩ namba na nĩ tũrĩ emissaries no tũtũme George Kĩmani na Victor ina mbũi wa Mwangi ibaragwa wa mau harĩ okuo kandararĩci tũtirĩ history njega twĩndĩ twamũrumirie mũno twĩna Sabina Sabina wanju wace gũtirĩ kĩndũ ararũgamaga aca na mũrengo ũrĩa ararĩ rĩ rĩu kwanja mũtino ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ nĩ raigire MP gũtirĩ CDF kũranyitana no kũrũria rĩ kũrũria tũtingĩriganwo no rĩu ndakwĩra thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ MP atarĩ CDF rĩ nĩ haranyitana twĩcoke haha ngavana tũbate kwa ngavana Kiambu rĩ wa Matangi wa Matangi no
nĩ approachable tũkwĩtũkĩra rĩu rĩrĩ rang'wa arũngo ũcio nĩ the approachable spirit of our complicent kana wa mũratha Ii wa mũratha. ni hau tũtingĩriguo DMC. Yes. Mũratha DMC gĩtoero. Masimu ya mũratha nĩ ũkiũĩ nĩ niĩ tũkoretwo twĩna magongona maingĩ mũno hĩndĩ ya Valentine ngoni wa thũita nĩ ũradirikana mwesi masimu ya mũratha nĩ ũradirikana nĩ niĩ ũyũ kũndũ kũngĩ tũngĩiguo rĩ yes nĩwona Mĩrũ gabana ũrathurirwo wa Mĩrũ rĩ yes mũthuri wake rĩ yes mũthuri wake twanaruta nake wĩra gũkũ hau haya mũrega baicũ mũrega baicũ yes haya mũrega baicũ rĩu nĩ first man wa Mĩrũ yes haya he is husband to the governor so he is the first man of the county yes itatiga Au nĩ rwahũtha. mũrega baicũ nĩ ũrĩa woinĩte ecekiate mũrogi mwamba wa marenge wĩinanwe rĩu nĩruo arambaga kũringithia mathi kambĩini ya gavana rĩu nona ũcio nona ũkĩhũthĩra mũthuri nĩ ũhũthũ ũkinyĩre gavana tũgĩ performanga kĩnoru Au nĩ nĩ mũrega rwahũthĩra. baicũ nĩ mũrega baicũ msanii mwenzetu yes hau akĩrĩ hega rĩu nona Mĩrũ hena mwĩhoko Mĩrũ twĩ sawa Mĩrũ tũtingĩagia kĩrĩa gwĩkĩte kuo nĩ kũraiha nĩ kũraihu mĩthiĩre na ningĩ twahota kuga watu kutoka Murang'a ni gavana wao hawana wanakuja kutusukumilia hapa tuwaende kwa wao waende kwa Kang'ata mnakuja hapa kutusumbu nĩgĩkwĩiga nĩgĩkwĩiga ciri cia ikai Mũriũki mũgo rĩ no atũikie Kirinyaga. Kirinyaga kũraciria atĩa kĩrĩ nyega nĩ kĩ gavana nĩ status quo ti kũũru igũrũ nĩ aracokire ti kũũru igũrũ ritũ ngĩhĩtũkĩra mũrata witũ wa Kiriri nona rĩu ũrĩa twagire njĩra nginya tũragera Messi aka nĩ gũkũnyitana ayayayayayayaya kĩkĩige Angĩkorwo nĩ ithurano twĩna megutha ĩkĩhenjũ. Ithuĩ twĩna megutha ma kũguthũka ĩkĩhenjũ na wa kwengea. kĩenjũ andũ arĩa othe arasapota manjĩtie na wa ngũkũ rĩ na mũteti ũngĩ wa Western nĩ mũrata wa kĩenjo wĩtagwo Otichilo Naikuru ningĩ Nakuru aui no mwarĩ wa kĩhĩkari ti mũũru beti mũru her excellence nĩ ahĩtithirio nĩ ahĩtithirio nake Yes. namũigua mohoro-inĩ igua Na huku Nairobi. Sakaja ni bazu kwani nilikuwa nimesahau Sakaja alikuwa msanii mpaka alishamhaipia show sida ya Nalombi kuna tumindomo twingi tumidomo ni twigi Nalombi ni kugumu kidogo Nalombi bazu Sakaja nile mbogi Mbugi ya kũhangala. nĩ thaa kenda na ile mbogi ya kwega ngala bazu sawa governor wakanairu naenda kumbuka tulibonga history tukiwa kwa kina Kiengei tulibonga history governor Sakaja tulibonga na wewe nĩ thaa kenda na 45